nini? Kare, ndio bwana na moko. Moko ni hona akaiwe. Wapi wapi? Simone Mwaki wa ina wako
Mira
alafu funge na morurumo la kifurahi kiamata kere maiburu kuruta moro wake date keigogona akira kere maiburu gai yake heana urume ya igogona iganyare ambudio mechomata kere mwende chokarite igogona chokia kere maiburu gai nyeruke mechomata kere mwende chokarite igogona chokia kere maiburu gai nyeruke gai nyeruke gai nyeruke chokia kere maiburu gai nyeruke gai nyeruke gai nyeruke chokia kere maiburu gai nyeruke henderende madelaini mwendewe kajira nodoni sokageimoya dera matumaku henderende madelaini mwendewe kajira nodoni sokageimoya dera matumaku sokarite igogona chokia kere maiburu gai nyeruke mechomata kere mwende chokarite igogona chokia kere maiburu gai nyeruke gai nyeruke gai nyeruke chokia kere maiburu gai nyeruke gai nyeruke chokia kere maiburu gai nyeruke cheza kidogo sasa cheza hivyo so much. Asante sana, thank you very much Gedhorai. Tumpigie makofi tafadhali. Now Gedhorai sema and now Gedhorai sema give me a call. Ruse wapi matani? Karena aku hatu nini? Karena
DJ Five.
Aya, now, nakapireke ero shoge bado. Ero shoge bado. Na utrenda kore hele ubere. Bodo ago kugethura isi. Jomo tiende te ihao cianyu. Tio. Dai. Dimira fo. Shenya wo. Wacha nisikie nuru sasa. Okay.
Iguru akoroga ini akuhete moko maku mega hurira ngai witu rohero wega ucoke geithie andu ari high five merera ha premium we guku tumageithie wega merera ha premium we guku ni mwendete kamagara thengio muno nikio tukire nie njitagwo pastor Chege Wawiri na nie hunjagia guku Githurai mundu gwitwo Mboto ungirora haha estate ino ĩ haha ĩtagwo Discovery. Yes. Andũ a Gĩthũrai mũthikĩrĩrie wega. Andũ a disco. Andũ a Discovery akĩrĩo disco ũtinĩtie. Twambe tũtige thaa ici. Twambe tuge Discovery. Githĩ tiguo Gĩthũrai? Itũũra rĩrĩ haha ritũ rĩtagwo Discovery. How Discovery he nyũmba ĩtagwo Kijabe House. Kijabe House. Nĩ mwamĩona Kijabe House? Nĩ mwamĩona? Hau ũguo ga street kau nĩho tũhunjagia Ngai na mũngĩũka mũtũcerere Sunday no tũigue wega nĩ mũgoka nĩ mwendete Kabagara wapi nduru ya Kabagara wewe wow asante kĩgonyera mũndũ gwĩtwo Chege Wawiri yes I ekundĩtio roho wa Bishop Ben wa Compassion yes ona gwake bado ndĩraigua wathiĩ ndũinũkaga moko matheri koguo nĩ tũgathiĩ kanitha kũu na nĩ tũgakorwo ĩ njega rĩu mũndũ gwĩtwo Akikoni 001 yes I nĩ tũkorwo tũkĩririkania mwĩroreri wa JCM TV oro ũndũ ũmwe na mũikari wa gũkũ Gĩthũrai mũndũ wakorwo akĩgwatanĩra na ithuĩ ndagĩka ĩno mũndũ ũranyi